Mukeu Herbal Clinic turigitaga na dawa cia kimerera mirimu ta wagi wa hinya wa undurume, kwaga ciana na ingi mingi. Wobici iria tuhinguraga o muthenya ni Kawangware Precious Plaza, murango namba 7 hakuhi na Equity Bank, na oho no tuceraga matura maria mari hakuhi nawe. Ungienda uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0721 64 369. Mukeu Herbal Clinic turigitaga na Ngai witu akahonia. Gakonyitogeni gukugwa Eko TV mururi wa Mugikuyu mwiroreri wakwa mwende gakora ni ciahanda tha igiri na ngura ni matha maria Mugikuyu ahagira nyungu na muthenya wa muthenya tukuhariria maundu mega muno tondu ngwira tunyitanagira na ndagitari Mukeu kuma kura kwa Mukeu Herbal Clinic netagwo mutaramu J Iboro na tafarira nayo etagwo mutari mugi na ngagekena muno nani getwo Jerry na rero rakenda kuna nyoga kicheza gashari the presenter ndoka nigetha tukurete tafarira itu ya muthenya wothe no mbere ndaya nyambe ngeithie ndagitari ngimunyita ogeni nigetha nake akonyite ogeni thiini wa tafarira itu ya muthenya wothe ndagitari tukigeithia andu aya hatiri undu ungi mwiroreri witu o hau ungikorwo ri wi mwega we muhonoku mwathani agocwo we na yotari muhonoku ngwira ndiga gutigana thutha he guoko tungotane ngote ya wathini nie na nie ndi mwega njitagwo mutaramu J Iboro kuma kwa Mukeu Herbal Clinic na ndiragoca ritwa ria Ngai ni tondu wa kungitira kumenyererwo na kunjika wega ritwa ria Jehova Ngai riroheo goci. Mukeu Herbal Clinic turigitanaga na dawa cia kimerera iria itari njikire chemical kuma miti-ini kuma matunda-ini ona kuma mboga-ini na ni tuokaniga twambiriria tafarira itu na ni moyo wega tafarira itu twambagiriria na mbere kwamba guthoma kiugo kia Ngai nitugacoka tukahoya nigetha roho wa Ngai uge iguru ritu na muthe tukwa tuthomerwo kiugo ni Jerry thiini wa ibuku ria thimo 3:5 nigetha tuigwe ria Ngai arenda na ithuĩ. Okay, thimo 3:5 karauga atiriri tora wihokete mwathani na ngoro yaku yothe ndukanehoke umenyo waku. Amen. Tora wihokete mwathani na ngoro yaku yothe ndukanehoke umenyo waku. Kuri andu aingi muno mehokaga umenyo wao okorwo ni ta ndagitari ngehoka ndagitari wakwa okorwo ni ta we engineer ukihoka engineer waku okorwo ni Jerry presenter kehoka presenter wake mandiko matwira tiriri tura wihokete mwathani no ndukae kwihoka umenyo waku leke ituhoe. Mwathani ithe witu ni ndagute ni ndagucokeria ngatho o we mwenyewe kiugo giaku giatura tuture tukwihoke tutikae kwihoka umenyo witu twahoya Ngai tukiambiriria tafarire no itu utukabe na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo wa Nazarethi utuhe kiambiriria gitagati ona kirikiro na ni thiini wa ritwa riaku na ria Mũrungu Jesu ndaona ndacokia ngatho. Amen. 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 Mwera ringi thina mbere na gukumenyithia ati wobici iria mahinguraga o muthenya ni kuria mwena wa Kawangware Precious Plaza murango namba 7 hakuhi na Equity na ungikire kwaraniria nao no mahurire na mbere no next-ini giaku na 0721 640369 negucokera 0721 640369 waraniria na ndagitari nigetha ukorwo ukimenya maundu maria ukorwo wina kiuria ne gukorwo gigucokeria. Ndagitari muthirira twaririria kaundu kega ni murimu na tugikiona dawa ya kurigita tondu dawa ikiri guko kwa Mukeu Herbal Clinic le na tugikirigita tondu kimeraga ati ogima wa mwiri niguo thayo wako na no gutonga wako niguo he murimu ndira twaririria horo waguo na murimu uyu ni wa importance mukoro ukwite ajirie ni gukua. Thank you muno. Wa mbere ndakunyita ogeni uringi mutambo-ini we wana tokorwo na nie na we utari wakorwo na ithu tafarira-ini ino mwi karibu muno na mbeo ya thimu mwaheo ya 0721 64 0369 wana wahura kwina ndagitari wi mwena ucio ungi wa studio araniria nake turi na ndagitari witu guku studio kamwiria nie nyumite studio ni ngwaria nawe tukeria horo uyu turaria horo wa impotence tigokua kimwiri uguo tondu wahota kuga ati ni mundu agakua na agatika wa guthikwo hau ndenjario tana kwira wega ndanahota gutaurira wega na tondu nikio ndihona nikio raigua tafarira iretwo mutari muge nikio ndoka nigetha ngutaurire ria turario horo wa impotence ni mundurume kana mutumia gukorwo na hinya wa kuigana wa mundurume kana gukorwo ndari ona kahinya ona kanini na thina uyu niguo thina uria moru muno Jerry thiini wa mathina maria mothe twana korwo tukiaria tondu thina uyu ti undu mwe na thina uria twana korwo tukiaririria wigie rori bido uyu ni thina moru muno hari mutumia
ona kana hari muthuri tondu hindira mundurume age na thina wa impotence mundurume gukorwo kiga giake gitirahota gukira ona haigana atia ona magona na mwendwa wake agakorwo ndari undu angihotera ona atia uyu ni thina ukoragwo wina giconoko kiuru muno na thina uyu ni tuwi ati to muthuri wiki unyitaga ni unyitaga nginya atumia ukonaga mutumia ndarenda kuigwa horo wa muthuri wake ukonaga muthuri ndarenda kuigwa horo wa mutumia wake ukonaga mundu nginya ni arehe mihango mingi muno o githondeka kwirwo makomania na mwendwa wake na thina uyu ni tuwi ni thina okaga ni tondu wa maundu maingi muno muturire-ini thiini wa mwiri tondu mundu atananyitwo ni thina uyu ri wambagiririo ro haria thiini wa hinya wa umundurume uria twakorirwo tugikwira hindi iyo ingi wona hinya wa umundurume waigua ta wanyiha okaga ukinyihaga ringi ugatuika ni watuika flat atona waheo ndawa thina waku ndurathira ugakorwo thina waku ni wathirire piu na mathina maya ni tuwi ni mokaga ni tondu wa hormones ciaku gukorwo citaikuruta wira uria ciagiriire wi muthuri kana wi mutumia na thina uyu ni urehagwo ni mundurume gukonera aneka masturbation thina uyu ni ukaga ni mundu gukorwo agitumira ndawa ingi yothe ya kuongerera hinya wa mundurume thina uyu ni ukaga ni tondu wa mundu gukorwo na mirimo ta ya sukari uhoro wa stress na stress ni kindu kimwe kiuru muno uhoro wa mundu gukorwo ndarakoma wega uhoro wa mundu gukorwo ena mathina ringi ta ma kindu gigwitwo high blood pressure uhoro wa kindu gigwitwo stroke mathina maya ni mokaga ni tondu wa thina ucio na thina wambagiriria ndukaga ati mundurume agakora ati hinya wake ni wathira piu na arega kiga giake gitirarugama thina wambagiririo ro haria ukoigwa hinya waku wa mundurume ni wokonyihite nawe ukarega guthie thibitari na ngwiraga atiriri ungikaigwa hinya waku wa mundurume ni wathira ri tiga kumaka tondu gutire kundu kungi ungiona ndawa ino ya ukurigita thina waku kinye muthia no riganire ya kahinda ga thikũ ithatu tiga kwa mukeu na wina thina uturaririria ri uka kwa mukeu tukuhe ndawa ya kahinda ga thikũ ithatu na ndawa ito wamenyua irutaga wira hau ona wana uka wamenyura gwito office ukiinukaga waku wainuka no ukorio ni nyina wa ni mwendwa waku he kari mothe kari ki waria tondu maundu magira oguo ona wi mukuru watuika mwanake nake uko ni mundu munini orio he omothe ona karagitaga tingiruta wira uria waruta na irutaga thikũ ithatu thina ugathira piu na ndiri side effect na dawa thina witu dawa yo ininaga thina kabisa na woka kwa mukeu kindu kia mbere twambaga guthima hau ni wega wambe umenye tondu ni wega tukiamba guthondeka ri tumenye thina waku ni uriku wa mbere ukorwo na thina ucio wa hinya wa mundurume ni ndakwa niguo kurehagiriria mathina maya ma impotence gukorwo mundurume kiga giake riu ni giakua piu ona wageria kuheo ndawa nduthondekekaga no ndukamake uka kwa mukeu ona ukorwo gikuite piu nduraigua ndurahota na riria wahota ona ungiona na mwendo waku ndunginona ndagika 2 kana ndagika 10 uthiete muno ni ndagika 9 kana ndagika 8 uhoro ucio gathira uka kwa mukeu tukuhe ndawa ya thikũ ithatu hinya waku gucokerere no kinye muthia na namba itu ya thimu ri nio ya screen ine twina ndagitari twinake guku studio araniria nake nio 0721 64 03 69 0721 64 03 69 kawangore tuhingurago muthenya fegine ya Equity nyumba itagwo Precious Plaza murango namba 7 na woka muthenya wa Sunday ni ningakorwo kawangore nie mwenyewe ndagitari ndiramenya mathani mathiangu no hahe kiuria kia mundu itekwenda kuhituka araiga ati mwega ndagitari ndimwa muno njitagwo miri kuma kure mwena wa Ungwaro na ninjiguaga ruo ciiga-ini ciakwa cia thigima kiria ngithie kahinda kanini nioke tumuthondeke na kindu kia mbere tukwamba kumuthima tumenye kana infection iriku nayo nigetha tucoke tumuthondeke hatiri undu ungi mere ni wakigwo rio gwika na ndakwira ucire mahinguraga o muthenya ni kure mwena wa Kawangware Precious Plaza murango namba 7 hakuhi na Equity na kana ukihure namba no kiria ndagitari 0721 640369 ndagitari utengeria matura nigetha mere angigikorwo ndakiri hakuhi na Nairobi ri no agithie haria akiri hakuhi naho niguo areke tukwira hari ungituona wina thina o wothe ona mathina maria itanagweta mothe ni turigitaga na Kawangware tuhinguraga o muthenya fegine ya Equity nyumba itagwo Precious Plaza murango namba 7 kunyitana na Equity na woka muthenya wa Sunday ni nie mwenyewe ngakorwo kuo na tuhinguraga kuma thaa 2 wira na kuo kuu kungi matura-ini o hau akuhi nawe muthenya wa rucio aramithi ni tugakorwo tugicerera muikari wa Naikuru
na Naikuru tugakorwo haria hetagwo Pekas Road iguru wa Stage Mart Supermarket gorofa-inĩ ya gatatu murango namba 28 na ikaria Naikuru na matura marigicĩirie na niĩ ngakorwo Naikuru muthenya wa rũciũ. Ndakwĩra rũciũ nĩ Naikuru haria hetagwo Pekas Road iguru wa Stage Mart Supermarket gorofa-inĩ ya gatatu murango namba 28 na nĩ mwenyewe ngoka gũgũcerera muthenya wa rũciũ. O muthenya ũyũ wa rũciũ aramithi nĩ twakorwo tũgĩcerera mũikari wa Nyeri stage-inĩ ya kĩanda ya gũthiĩ Nairobi nyũmba ĩtagwo Nyeri Star murango namba 7 na twĩthĩ tũtirĩ ngorofa-inĩ. O muthenya wa rũciũ aramithi nĩ tũgacerera mũikari wa Girigiri New Tumaini Butchery hakuhĩ na borithi. Oro muthenya wa rũciũ aramithi nĩ tũgakorwo tũgĩcerera mũikari wa Kanyua haria kũrĩa Magumu haria ha Sekeja Driving School hakuhĩ na maguta ma Evergreen. O muthenya wa rũciũ aramithi nĩ tũgacera kũrĩa Nyeri na Nyeri tũgakorwo mũkawa-inĩ ũrĩa wĩtagwo Blue Star na Blue Star wĩ haria stage-inĩ ya Karatina kũnyitana na Kobanki. O muthenya wa rũciũ aramithi nĩ tũgacerera mũikari wa Naikuru haria Pekas Road igũrũ wa Stage Mart Supermarket ngorofa-inĩ ya gatatu murango namba 28 na ikaria Naikuru na matura marigicĩirio kanjeterera muthenya wa rũciũ na niĩ ngakorwo ngĩũka gũgũcerera Naikuru. Naguo muthenya wa Friday kana wa Jumaa nĩ tũgacerera mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthũngũri na Gĩthũngũri tũgakorwo nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Diplomat stage-inĩ ya Gĩthũngũri na ikaria Gĩthũngũri na matura marigicĩirio kanjeterera muthenya wa Friday nĩ eroka na niĩ ngoka gũgũcerera. O muthenya ũyũ wa Friday kana Jumaa nĩ tũgakorwo tũgĩcerera mũikari wa kũrĩa Limuru na Limuru tuthiaga thoko-inĩ ya irio nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Mercury Guest House. O muthenya wa Friday kana wa Jumaa nĩ tũgakorwo tũgĩcerera aikari a kũrĩa Kangi Magakĩra na Kangi Magakĩra tuthiaga nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Diplomat kũng'ethanĩra na thoko ya Gakĩra na ikari a Kangi Magakĩra ũkanjeterera muthenya wa Friday nĩ ngakorwo nawe. O muthenya ũcio wa Friday nĩ tũgakorwo tũgĩcerera andũ a Nyahururu mũkawa ũrĩa wĩtagwo Mũronje kũng'ethanĩra na ofici ciakwa DC. Naguo muthenya wa Saturday kana wa Juma nĩ tũgacerera andũ a Mombatha na Mombatha tũgakorwo mũkawa ũrĩa wĩtagwo Chui na Chui Lodge kana mĩguongo-inĩ ya Njogu Chui Lodge haria hakuhĩ na mĩguongo ya Njogu ngorofa ya kerĩ murango ngorofa ya mbere murango namba 3 woka nĩ ũgakora muthenya wa Juma. Ndakwĩra Juma nĩ Mombatha mũkawa ũrĩa wĩtagwo Chui Lodge na wĩ haria mĩguongo-inĩ ya Njogu nĩo mwĩtaga Pembesa Ndofu woka nĩ ũkangora niĩ twĩ nawe mĩtambo-inĩ. O muthenya ũcio wa Juma nĩ tũgakorwo tũgĩcerera andũ a Mwea Silent Lodge kũrigani na Joyland. O muthenya wa Juma nĩ tũgakorwo tũgĩcerera andũ a Nyanyukie Jambo Hotel hakuhĩ na kĩwanja gĩa Kanu Garden. Naguo muthenya wa Sunday nĩ tũhingũraga Kawangware o muthenya bengi-inĩ ya Equity nyũmba ĩtagwo Precious Plaza murango namba 7 na woka muthenya wa Sunday no ngakorwo Kawangware. Na ririkane muthenya wa Juma nĩ tũceragĩra andũ a Thĩka na Thĩka tũkaga Juma ciothe haria main stage kĩwanja-inĩ kĩnene kĩa matatũ ciothe hau ngari cia Kangari ikuagĩra nyũmba ĩyo ĩtagwo Njĩhia ngorofa ya kerĩ murango namba 9 na nyũmba ĩno ĩtagwo Njĩhia thĩ wayo he mũkawa wĩtagwo 3 Cedi na woka muthenya wa Juma nĩ ũkangora nĩ ngakorwo kuo. Naguo muthenya wa Sunday wa Monday nĩ tũceragĩra andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrũgũya na Kĩrũgũya tuthiaga haria stage-inĩ ya Kĩrũgũya muthenya wa Monday kana wa Jumatatũ nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Mombasa Guest House na woka muthenya wa Monday mũikari wa Kĩrũgũya nĩ niĩ ũgakora. O muthenya ũcio wa Monday kana Jumatatũ tũgacerera andũ a Embu Yuna Guest House kũnyitana na maguta ma Olympia petrol station. O muthenya ũcio wa Monday nĩ tũgacerera andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Karau na Karau tuthiaga mũkawa ũrĩa wĩtagwo Taiwan igũrũ wa Equity Bank. Oro muthenya ũcio wa Jumatatũ nĩ tũgakorwo tũgĩcerera andũ a Rwai gũkũ Nairobi na Rwai tũgakorwo mũkawa ũrĩa wĩtagwo Rwai Motel kũng'ethanĩra na Equity Bank. O muthenya ũcio wa Monday kana Jumatatũ tũgacerera andũ a kũrĩa Gĩtarĩ na Gĩtarĩ tũgakorwo nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Highway Road kũng'ethanĩra na petrol station ya Toto. O muthenya ũcio wa Monday tũgacerera andũ a Kĩrũgũya Mombasa Guest House hakuhĩ na stage ya Kĩrũgũya na nĩ ngakorwo Kĩrũgũya. Naguo muthenya wa Jumaine kana wa kerĩ nĩ tũgacerera andũ a Meru nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Entuge na ikari kũng'ethanĩra na Barclays Bank na ikaria Meru na matura marigicĩirio kanjeterera Jumaine nĩ eroka nĩ ngoka gũgũcerera. O muthenya ũcio wa Jumaine nĩ tũgakorwo tũgĩcerera andũ a Engineer Kahuru Building. O muthenya wa Jumaine kana wa wakane tũgacerera andũ a Eldoret Kirigeti Hotel kũng'ethanĩra na bengi ya Kenya Women. O muthenya wa Jumaine nĩ tũgacerera andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Gatũndũ bengi-inĩ ya KCB nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Kĩmata.
naguo muthenya wa Jumatano kana Wednesday ni tugacerera andu a Ruiru stage ni ya Ruiru nyombere yitagwo Teto na ikaria Ruiru na matura marigicirio kanjeterera Jumatano eno iroka ni nie ngakorwo ngiuka gugucerera o muthenya ro ucio wa Jumatano tugakorwo tugicerera andu a Nairobi gatagati haria Nyamakima ngari-ini cia Murang'a Sacco nyumba yitagwo Simari o muthenya ro ucio wa Jumatano ni tugacerera andu a Thika haria main stage ngari-ini cia Kangari nyumba iria yitagwo Jihia gorofa-ini ya keri murango namba 9 muthenya ro ucio wa Jumatano noguo tugacerera andu akuria gugwitwo Murang'a Town bengi-ini ya KCB nyumba iria yitagwo Maheci na Jumatano ro iyo kana Wednesday ni tugacerera andu a Naivasha stage ni nene ya guthie Naikuru mukawa uria witagwo Furaha na uku guothe ndiragutariria ririkana tugutire na kumwe tuguthondekaga tutaguthimite na ithuĩ tuthiaga nyumba thĩinĩ tutithiaga hema-inĩ na utitumanaga ngari-inĩ na namba itu ya thimu niyo screen-inĩ yaku hũranaria na Ndauma studio na gwa kahinda kwĩna ndagĩtarĩ wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio namba itu niyo 0721 64 69 0721 64 03 69 ririkana mukeu turigitaga nake Ngai witũ akahonia na ũgima waku wa mwĩrĩ nĩguo tonga waku na ũgima waku wa mwĩrĩ noguo thayũ waku kabisa nĩ thengio mũno ndagĩtarĩ na ngakihoka atĩ we wĩ hau mũciĩ nĩ wakorwo ũkĩnyita marĩa ndagĩtarĩ akorwo agĩkwĩra na ningĩ kwĩra atĩ wĩhĩke mũgogo ũtanatendera wĩhĩke ucerere kuria kwa Mukeo Herbal Clinic na niguo korwo kiamukira ugima waku wa mwire na kura niguo thayo waku na niguo utonga waku bana product yake ndengeria muno na kinzira tuinuke ndagitari niguo thie andu magithie kwa gukoma na kuria sapa na kwithirio tiko mwega ningetwa Jerry na ugikienda kuonania ni Gacĩrĩ the presenter yana muthenya mwega waku ni wa iko TV tafarana nayo yuma mutari mugitunyitanire na ndagitari Jaibro kuma kuria kwa Mukeo Herbal Clinic. Good night ndagitari ni na nikuga ni ndacokia ngatho ni tondu wa gwitikira gututhikiriria mwiroreri witu na tumbiriri na roho tutikwenda kurikia na mwiri leke ituhoe tondu kiugo gitwirire tutikehoke umenyo witu mwathani ni ndagutia ni ndagucokeria ngatho ni tondu tukwirio tuheke ambiria gitagati ona kirikiro ne weka ugo Ngai no undu wa tha ciaku wothe waigua ria Ngai ndamera njoka kwa Mukeo na tuike wa kunyua ndawa cia murimo wothe Ngai ndakanae kunyona wona hona reke akunena nigetha ritwa riaku rigocwo rathima andu othe Ngai turathimenie na Njeri na reme gutuyaga na kamera ona ya matwiroreire Ngai na ni thiini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu ndaona ndacokia ngatho amen yei no tuko mwega njitagwo Mutaramu Jaibro. Good night. Mukeo Herbal Clinic turigitaga na dawa cia kimerera mirimu ta wagi wa hinya wa udurume kwaga ciana na ingi mingi. Wobici iria tuhinguraga o muthenya ni Kawangware Precious Plaza murango namba 7 hakuhi na Equity Bank na oho no tuceraga matura maria mari hakuhi nawe. Ungienda uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0721 34 3 9. Mukeo Herbal Clinic turigitaga na Ngai witũ akahonia.